Nĩ ceceni ya Inoro TV. Rĩrĩ tũtigĩtie mathaa 12 nĩguo gĩthurano gĩkorwo gĩgĩtabanio. Commission ya IEBC nĩ ĩkinyĩtie maratathi ma gwĩkia kura ceceni-inĩ ciothe 46,000 na rĩu ĩkũgitĩrwo nginyagia ikahingũrwo rũciũ thinacara nĩguo kũhe kanya aikia a kura gũikia kura. Andĩki aitũ mohoro mehandĩte icigo itiganĩte kũrĩa ceceni ici igũkorwo arĩ hamwe na ceceni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie arĩ hamwe na nginya kũrĩa Bomas of Kenya, nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kũrĩa Wawerũ wa Nyambura nake ehandĩte, na nokuo chairman wa IEBC Wafula Chebukati akanĩrĩre maumĩrĩra ma mũthia ma gĩturwa gĩa president. Andĩki aitũ a mohoro nĩ wacio mehandĩte ceceni-inĩ itiganĩte nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ ũrĩa gĩthurano gĩikaire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangoi, tũgĩkũnyita ũgeni. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Kwa ihinda rĩrĩa o ta ũguo twakũmenyithia nĩ atĩ andĩki aitũ a mohoro mehandĩte mĩena ĩtiganĩte na tũkoretwo tũgĩkũmenyithia nĩ nginya ceceni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ĩrĩa we ũgaikĩria kura. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Nyeri Technical, kũrĩa tũrakora Martin Mũnene nĩgetha atũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria maikarĩte mwena ũcio. Martin Mũnene, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, mwaro nĩ kũrĩ we. Wega na ũtũgũ ũrakiuga gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa rũciũ no marathiĩ na mbere, na ona itathiĩte mũno ndĩrenda mũhũri wa mbica akorwo agĩtuonia ũrĩa gũkũ gũikarĩte. Nĩ ũgũkorwo ũkĩona atĩ hena maabitha a ũgitĩri me haha, na maabitha aya no amwe a arĩa mauma gũkũ na mauma aingĩ mũno, na njuge atĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu kũndũ guothe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, indo iria igakorwo igĩtũmĩka rũciũ gũkorwo igĩtũmĩkwo nĩ aikari a Nyĩrĩ gũikia kura nĩ irĩkĩtie gũkinya iceceni-inĩ cia gũikia wa kura, okorwo nĩ ta gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kana gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa taũni ya Nyĩrĩ kũrĩa kwĩna aikia a kura 81,000, na indo ciothe iria cibataranĩte okorwo nĩ maratathi ma gũikia kura na kĩndũ gĩgwĩtwo mathandũkũ ma gũikia kura na indo iria ingĩ ciothe ikuruhanagio na gĩthurano onacio nĩ ciothe nĩ ihotete gũkorwo igĩkinya kũrĩa ciagwo nĩ gũkorwo igĩkinya ceceni-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ. No thengia ya gũkũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra matiganĩte, nĩ tuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra kũrĩa gũkoragwo na aikia a kura 100,000, makĩria 104,000, na nokuo mũndũ ũgwĩtwo mũtirithia wa William Ruto, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agakorwo agĩikĩria kura rũciũ, na nĩ tuma kuona onakuo kũndũ guothe kũrĩa gũgũbataraga kĩndũ gĩgwĩtwo indo cia gũikia kura nĩ citwarĩtwo, na mĩhang'o ya meharĩrĩria no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ twakorwo tũkĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agakorwo agĩikia kura yake rũciũ kĩroko 4:30, na nĩ tũgakorwo mwena ũcio nĩgetha mwĩroreri wa Inooro TV akorwo akĩona ũrĩa kũrathiĩ. Thengia ya ũguo kũrĩa mwena wa Kieni onakuo mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, na Kieni nĩkuo gũkoragwo na aikia a kura aingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, makĩria 114,000, na onakuo mĩhang'o ya meharĩrĩria no ĩrathiĩ na mbere. Na ũririkane Kieni nĩ nene tondũ na ĩkoragwo ĩ gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana gĩa kaunti ya Nyĩrĩ kana ũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ĩigana. No thengia ya ũguo, njuge atĩ nĩ tũgũkoretwo twarĩtie na honge itiganĩte, honge nginya cia ũgitĩri, makauga o nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ mũikari wothe wa Nyĩrĩ nĩ agakorwo na kĩhoto gĩake rũciũ gĩa gũikia kura. Na oho twakorwo tũkĩaranĩria na IEBC na makauga o nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa rũciũ nĩ gĩgakorwo gĩgĩtabanio na njĩra ya waragania, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra nginya nginyanĩru. Na oho makorwo makiuga atĩ mĩhang'o yothe ĩrĩa yagwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩrathiĩ na mbere wega, mationete thĩna tiga rĩngĩ ũrĩa ũngĩgĩũka, no kwa kahinda gaka nĩ makoretwo magĩtwarithia kana maũndũ mothe nĩ makoretwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngũririkanie mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, okorwo nĩ ta gĩturwa-inĩ kĩa gavana, kwĩna arĩa mararũĩra gĩturwa kĩu. Kwĩna gavana ũrĩa wa kahinda gaka, arĩwe Mutahi wa Kahiga, ararũgama na kĩama kĩa UDA, agakorwo akĩng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Senator Ephraim Maina ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Jubilee. Hena mũhũri biacara wĩtagwo ndagĩtarĩ wa Thuo wa Mathenge, ararũgama na kĩama gĩake gĩa TND, na hena economist Peter Munyire, nake akorwo akĩrũgama na chama cha Kazi. Na iturwa ici ingĩ onacio cina andũ marakĩrũgama. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, okorwo nĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo icigo ithathatũ cia ũmbunge, atatũ mararũgama na kĩama kĩa Jubilee arĩa marĩ ho thaa ici, na oho nĩ kũrĩ ũmwe wa kũrĩa Tetu ũtaracoka kana ũtararũgama rĩngĩ. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra, nake mũmbunge Rigathĩ wa Gachagua, thutha wa kwehera kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, gũkĩrĩ na ũrĩa ũrarũgama. No ũguo nĩguo gũkoretwo kũhuana kana nĩguo gũikarĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Twaikũrũka okorwo nĩ icigo-inĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo wondi, gũkoragwo na wondi 30, na ona kuo guothe no kũrathiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ tũkĩonere ũrĩa gũikarĩte. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Thengio muno, Martin Munene. Na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga Nyĩrĩ maita maingĩ ta ũrĩa kwahoteka, hamwe na icigo iria ingĩ cia bũrũri kũrĩa andĩki aitũ a mohoro mehandĩte na marathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ikinya gwa ikinya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Wawerũ wa Nyambura arĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, kũrĩa nake ehandĩte. Tũkũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio, thutha wa IEBC kuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩtie gũtirihwo. Wawerũ wa Nyambura, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, mwaro nĩ kũrĩ we. Thengiũ mũno, Windrose wa Ngui. Kahinda-inĩ gaka tũkwagire gũkorwo twĩ haha seti-inĩ na mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Ann Nderitu na commissioner wa IEBC Francis Wanderi, no tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩkia kũrekererio nĩ IEBC ica ihinda rĩtarĩ haraya, ya kuga atĩ he icigo imwe cigũkorwo cigĩtĩrĩrio gĩthurano nĩ tondũ wa ũhĩngĩcanu wa maratathi ma ithurano, makĩria gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kakamega na kaunti-inĩ ya Mombatha. Anyiti itemi matiganĩte arĩa matirĩrĩire gĩthurano gĩkĩ maingĩra mũcemanio-inĩ wa naihenya gũkorwo magĩthugunda njĩra iria cikũhũthĩrwo gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩngĩyumĩria, na mũno makĩria kũiguithanĩria atĩ gĩthurano kĩu gĩthurano icigo-inĩ icio igĩrĩ na icigo ingĩ igĩrĩ cia ũmbunge gĩkwamba kũrũgamio nĩgetha mũbango mũgima wa gĩthurano ũkorwo ũgĩkinyanĩra. IEBC no yakorwo ĩgĩkĩra mũkonde atĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi, makĩria gĩcigo-inĩ gĩa Chuka Igamba Ng'ombe, indo cia gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthurano nĩ cithũkangirio nĩ nyanake cigũkoretwo cigĩtharĩkĩra mũthubara wa ngari cia IEBC iria cigũtwaraga maratathi ma cigũtwaraga indo cia ithurano ceceni-inĩ itiganĩte. No mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC Wafula Chebukati oiga atĩ kĩrĩa gĩthire na mbere ti maratathi ma gĩthurano kana macini cia gũtambũra aikia a kura kana gũtũma moimĩrĩra ma gĩthurano cikorirwo cigĩthũkangio, ĩndĩ nĩ mĩhũri na salt tape iria cikoragwo cikĩnyitithania maratathi ma gĩthurano. Na ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ mwena wa Tharaka Nithi gĩakorwo gĩgĩthũkangio. Noguo andũ a Tharaka Nithi mũthenya wa rũciũ marorio makaroka tene ceceni-inĩ ciao cia gũikĩria kura, tondũ gĩthurano kwao gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa gĩbangĩirwo. IEBC no yekĩra mũkonde atĩ nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe ma gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ, na mũno makĩria ĩgakindĩra atĩ ĩgũtirithania ikinya gwa ikinya na andũ arĩa othe me thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũthia-inĩ wa ũhoro o mũndũ wothe nĩona ũma na waragania gĩthurano-inĩ gĩkĩ, na rĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩanĩrĩra moimĩrĩra makĩo magakorwo marĩ ma gwĩtĩkĩrĩka. No toguo maũndũ marathiĩ na mbere, Windrose, ĩno rĩu ti nyũmba ya Bomas, nĩ ceceni nene ya gũtarĩra kura makĩria cia gĩturwa gĩa president. Na kũrĩa matũra-inĩ ceceni-inĩ cia gũikĩria kura, kĩrĩa mũkenya egũkorwo akĩigua kwa ihinda rĩa thikũ kuma mũthenya wa rũciũ, makĩria mũno kuma mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ gũthiĩ ũguo nginya ihinda rĩa rĩtakĩrĩte thikũ 7, rĩrĩa IEBC kũringana na watho yagĩrĩire gũkorwo yanĩrĩire moimĩrĩra ma president, tũgũkorwo tũkĩigua mũno form ithatũ, form 34A, Form 34B na Form 34C. Ngĩgũtarĩria na njĩra nguhĩ tondũ nĩ tũgũkorwo na ihinda iraya rĩa gũtarĩria maũndũ maya mothe, nĩ atĩ Form 34A nĩ moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president ta ũrĩa manĩrĩrwo kũrĩa ceceni-inĩ cia gũikĩria kura, na kũringana na cira ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Maina Kiai mwaka-inĩ wa 2017, igoti-inĩ nĩ Maina Kiai mwaka-inĩ wa 2017, moimĩrĩra macio nĩ ma mũthia. Woima hau woka gwĩ Form 34B, nĩ fomu ĩrĩa maumĩrĩra moima ceceni-inĩ ya gũikĩria kura harĩa matũra-inĩ yathiĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ĩtagwo Form 34B, na fomu ĩyo yoima hau yoka gũkũ ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura cia gĩturwa gĩa president ĩrĩa ĩkĩragwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC, na rita rĩrĩ nĩ Wafula Chebukati akĩrũgamĩrĩra gĩthurano gĩake gĩa kerĩ. Ĩyo nĩyo ĩgetwo Form 34C. Macio na mangĩ maingĩ kuma mwena wa Bomas, ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura cia gĩturwa gĩa president, gũthiĩ na mbere tũgĩkuihũragĩra ikinya gwa ikinya kumanagia na rĩu twambĩka kambĩ itũ ya Inooro TV nginyagia mũthenya wa mũthia rĩrĩa mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ akanĩrĩrwo. Thengiũ mũno wa Wero wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra ndaya o tũgĩthiaga na mbere na gĩthurano gĩkĩ kĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ mathaa manini tu kuma haha ndagĩka ĩno, na koguo meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. Koguo we mũikia wa kura wĩthagathage wega tondũ mũthenya wa rũciũ ũgakorwo wĩ mweke waku wa gũtua itua rĩa atongoria arĩa ũngĩenda magũtongorie. Ndagĩka nini tu hetũku, chairman wa IEBC Wafula Chebukati nĩ akorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro arekereria ndũmĩrĩri ya kũrũgamio kwa gĩthurano iturwa-inĩ cia gavana thĩinĩ wa kaunti cia Mombasa na Kakamega, agĩtarĩria nĩ kumana na gũkorwo atĩ maratathi ma iturwa icio cierĩ kaunti-inĩ icio cierĩ nĩ moneka marĩ na gathĩna. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yake. To the rightful places using air transport contracted to facilitate such emergencies. I also wish to bring to your attention an incident that happened this morning in Moyale constituency, Marsabit County, where a KIMS kit for Orani Primary School polling station code number 0100 450 226 017 07102 was reported missing. The KIMS kit code is 0100 450 226 07102 was reported missing. The loss was discovered when the KIMS kits were being charged before deployment to the polling stations. The incident has been reported to Moyale Police Station and investigations into the loss is ongoing. The Commission has blacklisted and replaced the missing KIMS kit. Any activity or data that may originate from the missing kit will be flagged and isolated from the system. The kit will not be useful to anyone. Whoever has stolen it should know that it will not be useful to them because it has been blacklisted. The Commission has also deployed 465,660 temporary staff towards this, the success of the 9th August general election. This includes presiding officers, deputy presiding officers, poll clerks, and security. I wish to take this opportunity to thank the team, my vice chair, commissioners, the CEO, and the entire staff of the IEBC who have worked tirelessly to ensure that tomorrow's election is a success. I salute the fellow returning officers across the country who are, I know have not been sleeping, and from today they'll have sleepless nights until the results are announced in the counties and constituencies across the country. I call upon all our temporary poll officials to discharge their duties with utmost integrity and commitment to serve our country, Kenya. However, as a commission, we have received information that 5 presiding officers and 2 clerks in Diwa constituency were allegedly caught by members of the public in a homestead of an associate of a contestant, what was believed to be Meeting to plan or influence the outcome of elections, allegedly so. Nä tå gå thiä na mbere gå kinyeria ndå rä ri icio mahinda kwa mahinda. Na kuo gå studio no tå rathiä na mbere gå tigä ra atä we mwä wa Inooro TV nä wamå kä ra å gä wa kå igana mbere ya gä thurano må thenya wa rå cio. Na å guo må rä å kä wa må coki må kä ra å rä a å ngä arä na må geni. Må coki, mwaro nä mwena waku, tå tarä rie må geni waku etagwo atä na ndereti må wa å må thä nä meharä ria ma gä thurano gä kä kä raroka må thenya wa rå cio. Mwaro nä kå rä we. Thengiå må, thengiå må no må ndå gwä Winrose. Ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitana ithuä toka må kä ra å yå å ngä wa studio nä getha ndå mä rä ri ici ciothe irarekererio nä chairman wa IEBC gatagatĩ ka makomishona angĩ, tumenye mwerekera wa ndå mä rä ri ici ũhutanĩtie atĩa na meharĩria marĩa marathiĩ na mbere ma gĩthurano kĩrĩa gĩkwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ kuma thinacara cia rũcinĩ, arĩrĩo ceceni ciothe cia gũikĩria kura thĩinĩ wa ceceni ciothe 46,229, kĩhingũrwo thinacara cia rũcinĩ na kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, o tiga kũrĩa gũgakorwo na andũ raini-inĩ. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakiri oĩkaine ta Warũngũ Mwangi, agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere ma gĩthurano. Karibu sana, wakiri Mwangi. Thank you muno. Thank you mũno. Na nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩ gũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Eve of election day, tũhote gũtarĩria mũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩgariũraga, na tũtarĩrie mũthikĩrĩria meharĩria ma gĩthurano kuma harĩ commission ya IEBC, na tũhote nginya gũtarĩria mũthikĩrĩria ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka rũciũ na what to expect going forward kuma rũciũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩrĩkia mwaro ũyũ wa gĩthurano kĩnene. Asante. Thengiũ mũno. Tũkĩanjĩrĩria na ndũmĩrĩri ĩno yarekererio nĩ chairman Wafula Chebukati, ũhoro ũcio wa gũcabithio kwa maratathi gũkorwo na thĩna, ona gũtuĩka we nĩ atarĩria akĩgeria kwehereria IEBC mahĩtia macio. Ona mbere ya tũkinyĩte harĩ ihĩtia rĩu na ũrĩa rĩhutanĩtie na gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ, IEBC, commission ya kũrũgamĩrĩra ithurano na mĩhaka, kaingĩ yonekaga ta ĩtagĩrĩire gũkorwo na ihĩtia ona rĩmwe. Nĩkĩ hihi tũngĩka nĩgetha narĩ tũrekere, hena mweke wa kũrekera IEBC ĩkorwo na mahĩtia, kana mahĩtia macio nĩ ha mangĩkinya rĩu makorwo nĩ makĩra mũhaka? Wa mbere nĩ ũhoro ngũgwetete ndĩ station your citizen, sister station Citizen kĩroko, na ngauga atĩ mahĩtia matiagaga thĩinĩ wa gĩthurano, to thĩinĩ wa gĩthurano kĩa bũrũri wa Kenya, nginya bũrũri cia nanja, America na kũrĩa kũngĩ. No mũhaka IEBC ĩmenye atĩ ĩreka gĩthurano under very unique circumstances, tondũ ĩreka gĩthurano thutha wa gĩthurano kĩa 2017 gũteanĩrio tondũ wa maũndũ merĩ, illegality na irregularity. Koguo no mũhaka IEBC ĩrutanĩrie mũno atĩ gĩthurano gĩkĩ tũreka gĩkorwo kĩrĩ overboard, gĩtigakorwo na irregularity na illegality. No mũhaka IEBC ĩkorwo ĩgĩka gĩthurano gĩtagũkorwo ĩkĩhotithia mũndũ ũrĩa ũgathiĩ igoti-inĩ rĩnene gũkorwo hihi kũmwakĩra cira tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Koguo uga nĩ ũhoro wa ma, mahĩtia no mekĩke, tondũ arĩa hihi mara rũgamia gĩthurano gĩkĩ nĩ andũ arĩa maracabithia maratathi maya ma ithurano no andũ kambuni ĩrĩa ĩtagwo Laiko, na no mũhaka tũtigĩrĩre atĩ mahĩtia marĩa marekĩka matigakorwo marĩ mahĩtia atĩ magũkorwo ta marĩa ma irregularity marĩa ma ĩrirwo nĩ igoti rĩnene. Wa kerĩ, no mũhaka tũmenye atĩ Koguo no hakorwo na mahĩtia, ĩĩ, no hakorwo na mahĩtia, no matigakorwo me ma gĩkĩro kĩnene ũndũ marauna watho wa gatiba. Ĩĩ, mahĩtia matingĩaga. Nĩ wega tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma. No mũhaka tũrĩ a Kenya tũkorwo twĩ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ pragmatic kana realistic, atĩ mahĩtia matingĩaga. Ballot hihi ona no cicererwo, kituo no gĩcererwo kũhingũrwo na ithaa rĩmwe, hihi ona kĩongererwo ndagĩka 30. Koguo no mũhaka mahĩtia makorwo marĩa tugaga mahĩtia maina, atĩ mahĩtia ona mathiĩ igoti-inĩ rĩnene kana Supreme Court nĩ mahihi nĩ magakorwo makĩrwo nĩ mahĩtia marĩ hihi mangĩrwo nĩ mahĩtia manini. Wa kerĩ, no mũhaka tũmenye atĩ igoti nene nĩ rĩaugire atĩ ũhoro wa gũikia kura nĩ ĩrĩa tugaga nĩ process, ti event. Koguo no mũhaka IEBC matigĩrĩre o kaũndũ gothe mareka, every stage ya ũrĩa mareka, matigĩrĩre process ĩno ĩna waragania na ĩna ũtheri, tondũ wa makĩrongoria nginya kĩhonge kĩa 86 gĩa constitution, atĩ no mũhaka maũndũ mothe makorwo marĩ accountable na makorwo me transparent. Koguo mahĩtia no mekĩke, Na nĩ wega IEBC makorwo marĩ very cautious, mahĩtia matigekĩke marĩa manene ma kũ erode confidence ya Kenya na gĩthurano gĩkĩ, na marĩa hihi mangĩthiĩ cira-inĩ mũnene, hihi nĩ magakorwo makĩoneka mahĩtia marĩa mekĩkire 2017 no mo moneka ta mecokera. Ĩĩ. Tukirora gĩthurano gĩkĩ gĩa kanjũ thĩinĩ wa kaunti cia Mombatha na kaunti ya Kakamega, gũgĩtuĩka kana IEBC ĩgĩtarĩria atĩ thĩna ũyũ waumĩrire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Greece, kũrĩa maratathi maya macabagĩrwo. Kũrũgamio gwa gĩthurano thĩinĩ wa kaunti ici cierĩ gũkũhutia atĩa maumĩrĩra ma gĩthurano, kwa mũhiano gĩturwa-inĩ gĩa president thĩinĩ wa kaunti ici? No mũhaka tũmenye atĩ harĩ kaunti ici ciarũgamio igĩrĩ, ĩmwe ĩrĩ Kakamega na Mombatha, harĩ gĩtĩ kĩa gavana. Wa mbere, nĩ wega tũmenye atĩ kaunti ya Kakamega ĩkoragwo ĩrĩ namba 4 harĩ kura nyingĩ. Tũtongoreirwo nĩ kaunti ya Nairobi, tũgathiĩ kaunti ya Kiambu, tũgathiĩ kaunti ya Nakuru, tũgacoka tũgathiĩ kaunti ya Kakamega. Ĩna aikia a kura 840,000. 800. Kiambu ĩna 1.2, Nakuru ĩna mirioni 1 ĩ na kĩndũ. Koguo no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, he arĩa mathiaga gũikia gĩtĩ gĩa gũikĩria president tondũ nĩ mamobilizĩtwo nĩ candidate aya anini. Hihi okorwo wĩ mwena wa Kenya Kwanza, candidate waku agagũteithĩrĩria wa governor gũkũmobilizĩra andũ. Hihi okorwo wĩ Azimio, ta rĩu kũrĩa guo Kakamega ũrarũgamaga na Azimio na ODM aretagwo Fernandez Baraza against Cleophas Malala. Koguo he role ĩrĩa maraplayaga harĩ presidential campaign, harĩ gũikia kura gwa presidency. Secondly, ũmenye atĩ tia anini rĩ, nĩ marakiriĩtaga kĩndũ gĩtagwo momentum. Momentum mũno ĩkiriĩtagwo nĩ a candidate aya local president aya andũ aya marũgama gĩtĩ kĩa ta candidate a president. Rĩmwe nĩ mokaga siasa, no me moka siasa rĩmwe mathiĩ, momentum ya siasa ĩtigagwo na andũ aya marũgama gĩtĩ kĩa local. Koguo nĩ kũimagine rũciũ gwakorwo gũgĩikio gĩtĩ gĩa president na gũtigakorwo na momentum ya arĩa maraikirie gĩtĩ kĩa governor. Secondly, ũririkana he arĩa supporter twĩtaga die hard, atĩ die hard nĩ mũndũ ũraugaga, "Niĩ ngeyumĩria hihi gũikĩria Cleophas Malala, na hihi thĩinĩ wa hau njĩkĩrie Ruto, kana hihi ngeyumĩria gũikĩria Fernandez Baraza, na thĩinĩ wa hau njĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga." Rĩu angĩkorwo andũ acio nĩ magũkorwo marĩ frustrated tonight, no ũkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩtakahota kwĩyumĩria. Second, nĩ kũinainio gũkũ hihi kũhota kũrehe kwaga gwa confidence harĩ aikari kana a Kenya yoka nĩ maũndũ ma IEBC. Koguo nĩ ũhoro wa ma kĩũria kĩu wauga, na nĩ ũhoro wa ma atĩ gũkanjwo kwa itĩ icio cia gavana ciahota kũ affect turnout ya gĩtĩ gĩa president, tondũ gũtigakorwo na momentum ĩrĩa ĩkirĩtagwo nĩ local politician kana politician a itĩ ici ingĩ. Njĩtĩkĩria nyambe ngũrenge hau, ngũcokie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Winrose Wangui, nĩgetha tũtware kũrĩa matũũra-inĩ tũmenye marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Thengio muno, thengio muno. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũhiũkĩte tũgakinya mwena wa Embu na tũkona Julius Karithi wa Mũnene ehandĩte kũrĩa thukuru-inĩ wa Kangaro. Julius Karithi wa Mũnene, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, tũtarĩria nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere, na ndakũrora ndĩrona kwĩna andũ aingĩ thutha waku. Karithi, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, tũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Kangaro, na nĩkĩ hihi kũrĩ na andũ aingĩ mũno mahinda maya? Nĩ ngatho mũno, Windrose, na niĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno mũno makĩria ndĩ thĩinĩ wa cukuru wa Kangarũ, kũrĩa ũmũthĩ twakorwo tũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ matiganĩte megamainie na wĩharĩria wa mũthia wa mũthenya mũnene, mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa gĩthurano, kũrĩa aikia a kura 334,342 magũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa kaunti ya Embu thĩinĩ wa gũtuithania atongoria arĩa matiganĩte na marũgamĩte na ciama itiganĩte, oro hamwe na arĩa marũgamĩte marĩ ta ahũranĩri kĩũmbe. Hau gabere, Windrose, nĩ gũkoretwo ndatarĩria atĩ wĩharĩria ũyũ ũrĩa ũthukĩirwo hinya nĩ commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki, matarĩria atĩ meharĩria mothe makĩria ũhoro-inĩ wĩgemainie na ũgitĩri nĩ wĩkĩrirwo na njĩra ĩgwete, kũrĩa maabitha a borithi 16,000. Nĩo magũkorwo makinyagio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri, na makĩria ona gũkũ kaunti-inĩ ya Embu. Ndeto ĩyo nĩ njĩkĩrĩre ũritũ mũnene mũno, na magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ceceni 7,000 iria cia ũikia wa kura iria cinyagarũkĩte kũndũ gũtiganĩte, iria ciĩ thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 47, nĩguo gũkorwo makinyite itemi gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩgwete. Windrose, mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkwarĩtie na atongoria kana makomishona a IEBC, makĩria arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Matũtarĩria atĩ gũkinyagia nginyagia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hatirĩ mũhĩnga ona ũmwe mamũkĩrĩte, amu wĩharĩria wothe nĩ mũkinyanĩru na njĩra njega, na twakĩmakora makinyagia mathandũkũ kũndũ gũtiganĩte. Na thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa ta ndagĩka ta ĩmwe kana kilomita ĩmwe kuma haha nĩ cukuru wa airĩtu wa Kangarũ, kũrĩa mĩhang'o ĩno kana mĩhang'o ya gũtara kura cia kaunti ĩgakorwo ĩkĩhanĩka. Na ona mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Agnes Mutisia nĩ agũtũtarĩirie atĩ ona aikia a kura arĩa matagakorwo marĩ na ũhoti kana arĩa mena na itũmi itiganĩte mabatiĩ kũheo mweke wa mbere nĩ magakorwo magĩteithĩrĩrio nĩ maabithaa a IEBC gũkorwo magĩcuka mĩtĩ ĩno na njĩra ĩgwete. We Windrose, nĩ wega gũkũmenyithia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu tũrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, nĩcio gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda, ona ningĩ Mbere ya Rũgongo. Na o icigo ici nĩ igũkorwo na ceceni cia gũcukĩra mĩtĩ kana kũrĩa kura icio cigakorwo cigĩtarĩrwo cia gĩcigo kĩa ũmbunge o gĩcigo kĩa ũmbunge. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata, kura igakorwo igĩtarĩrwo thĩinĩ wa cukuru ũyũ tũrĩ, cukuru ũyũ wa Kangaroo School. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, kura itarĩrwo thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa Kieni. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda, kura itarĩrwo thĩinĩ wa ceceni nene ya gĩcigo kĩa ũmbunge ya Nywanga. Then thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo, kura itarĩrwo thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa St Benedict. Na thutha wa ũguo maumĩrĩra macio mothe kana mĩhang'o yothe ĩcoke gũcorwo gũtwarwo thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa Kangarũ, kũrĩa mĩhang'o ĩno yothe ĩgatuĩka ya kuinĩkĩrĩra. Commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ akũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo na njama ya kũgũra ibandĩ kũrĩ andũ, gũkĩrĩkana thutha wa mũhuhu gũkorwo ũgĩtambio atĩ kũrĩ na andũ marathiũrũrũka makĩgũraga ibandĩ, na akiuga atĩ thirikari nĩ ĩratacũkia ikinya rĩa bata gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe makũnyitĩkana na mahĩtia maya nĩ makuoerwo ikinya rĩa kĩwatho na ningĩ makinyio igoti-inĩ gũkorwo magĩcokia thitango. Na koguo Windrose, gũkũ maũndũ nĩ marirwo na njĩra ĩgwete, gũtarĩ kaũndũ tũkĩiguĩte gakĩyumĩrĩtie, na ona ũtukũ ũyũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kũnyagia mathandũkũ maya na ona maratathi na indo iria ciothe cigũkorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano thĩinĩ wa ceceni iria itigarĩte. Ona gũtuĩka gũkwĩrĩkanaga kũrĩ na ceceni cigana ũna irĩ na thĩna wa internet, commissioner aya a IEBC nĩ mataratarĩria atĩ nĩ meharĩirie kũigana gũtigĩrĩra atĩ gwĩkinyagia mũthenya wa rũciũ mĩrango ĩno ĩkĩhingũrwo thinacara cia kĩroko, maũndũ mothe magakorwo marirwo na njĩra njega. Ona ũngĩigua thutha wakwa nĩ ũkũigua atĩ nĩ meharĩria ma mũthia ma maabithaa a borithi arĩa magũkorwo makĩnyagio kũndũ gũtiganĩte, kuona ũgitĩri ũyũ ũgekĩrĩrwo maabithaa a borithi ũgekĩrĩrwo igũrũ na thĩ, kũmari kuga atĩ ona ndege nĩ cigakorwo igĩthiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ wara ona ũmwe ũgakorwo ũgĩkungĩrio mĩhang'o ĩno ya gĩthurano. Windrose, ũtangĩkorwo na kĩũria no mwaro gũcokia kũrĩ we studio, no niĩ ndĩkĩrĩ o haha ona wabatara nĩ ngũkiumĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩandandũrĩra mwĩroreri witũ maya na mangĩ maingĩ marĩa meyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ marĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩra. Ũtangĩkorwo na kĩũria Windrose, mwaro kũrĩ we studio. Thengio muno Julius Karithi wa munene. Ciũria nĩ nyingĩ no nĩ ngũikara ngĩũkaga mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Tũthi mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa Harũn Njoroge wa Maina ehandĩte thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũngũya. Ĩmwe kwa ĩmwe Harũn, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra tũtarĩrie harĩa meharĩrĩria makinyĩte mwena ũcio wa Kĩrũngũya. Thank you muno Windrose. Tũgwatarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mĩhang'o ya kwanjia kũrekereria maratathi na indo cia gũikĩria kura ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na gũkũ nĩ gĩceceni kĩnene cukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrũgũya. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na nĩkuo ũikia kana mathandũkũ ma ũikĩria wa kura na maratathi ma gũikia kura maranjĩrĩria rĩu kũrekererio kuma mathaa-inĩ maya. nginya mathiĩ ceceni iria ceceni-inĩ cia ũikia wa kura iria cirĩ gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. No ririkane kaunti ĩno ya Kirinyaga ĩrĩ na icigo ingĩ cia ũmbunge ithatũ, kĩrĩa iria nĩ Ndia, Gĩcũgũ hamwe na Mwea na rĩu gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, na kũrĩ na iceceni cia ũikĩria wa kura 699, na igũrũ rĩa ũguo kũrĩ na aikia a kura 378 kana na inyanya. Acio nĩ aikia a kura na othe makĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga ĩrĩa ĩrĩ na mũingĩ makĩria ma 610,000, na gũkĩrĩ na iturwa iria irakĩhũranĩrwo iturwa ithathatũ kuma gĩturwa gĩa president gũka nginya gĩturwa kĩa MCA. Gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũrĩ na iturwa 20 cia MCA nĩcio irahũranĩrwo. Gũkĩrĩ na gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti, kũrĩ na gĩturwa kĩa senator, kũrĩ na gĩturwa kĩa governor na iturwa icio inya cia icigo cia ũmbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na nĩ tũgũkoretwo mĩhang'o-inĩ itũ ya o mũthenya nĩ twaranĩirie na commissioner wa kaunti ĩno ya Kirinyaga etagwo Moses Ivuto, na atũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ meharĩria ma rũhonge rwa ũgitĩri ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ mathaa manini tu mbere ya gĩthurano kĩnene. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie ũrĩa atũtarĩirie. What remains now is for wananchi to make their decision, and kwa upande wetu tuseme kwamba as a county security team we are thoroughly prepared for tomorrow. We have been able to move all the 4 constituencies starting from Geshogo, Mwea, Ndia, and the last year we are is Kirinyaga Central. And the level of preparedness is quite apt for tomorrow. Kile naweza kusema ni kwamba let the voters turn out in large numbers, be able to vote knowing that there is adequate security to ensure that nobody will threaten the voting tomorrow. Ukishapiga kura unatakiwa utoke katika ile polling station, upatie mwingine nafasi ya kuje, kwa sababu kila candidate ako na agents wake na wale ndio watachunga kura. Sio ile tunakaa pale tunasema ati sisi hatutoki, tunangojea tuchunge kura zetu. Tena wameenda wapi? Ũcio nĩ county commissioner wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Moses Ivuto. Na rĩu kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩkuo mũtirithia wa Raila Odinga kĩama-inĩ kĩa Azimio Martha Karua agakorwo agĩikia kura yake mũthenya wa rũciũ o ta aikia a kura arĩa angĩ, na agaikĩria cukuru-inĩ wa Mũgumo. Na nĩ tũgũcerete okuo na twacemania na aikari a kũu magĩthiĩ na mbere na gũthũrima marĩtwa mao thĩinĩ wa register ĩrĩa ĩhũrĩrĩirio rũthingo-inĩ rwa cukuru ĩyo, na kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Na riboti ĩrĩa tũkinyĩire nĩ atĩ Karua agakorwo arĩ andũ a mbere rũcinĩ gũikia kura yake, gũgĩtanywo atĩ mathaa-inĩ ma thinacara gũgĩkinyĩria thaa 1 nĩ agakorwo arĩkĩtie gũikia kura yake. Na twahota kwaranĩria na mũingĩ wa kũu magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩria na ũhoro wĩgiĩ thayũ. Ũũ nĩguo makorwo magĩtũtarĩria. Kuma guku mwana wake mnyethuranagĩra Mũgumo gũkĩte gũ-confirm kana marĩtwa mebo marĩtwa me sawa. Twĩbarĩrĩtie wega mũno kuma thĩ na kambĩini citũ twĩkĩte wega biũ. Tũramenya atĩ arĩa twĩkĩrĩte kambĩini mekũhetũka na tũgakena nĩ ũhoro ũcio, tondũ at least we are going to make a change. Kwĩ arĩa tũronete magĩtũhĩtĩria tunatoa tunaweka wenye arĩa tũrona nĩ megũtũteithia. Kĩrĩa tũraboya nĩ thayũ thayũ thayũ. Koguo maũndũ mothe nĩ twĩkĩte nĩ twĩbarĩrie na ũndũ wothe. Rũciũ no kũroka tene barĩa early in the morning tũke tũthurane tũikie kura tũcagũre andũ arĩa tũrenda. Ũgitĩri ũhana atĩa? Ũgitĩri nĩ mwega, tũtionete kũna thũkũthũkũ, maũndũ nĩ mega, hatunjaona funjo yote. Koguo tũraũpu o gũkũbana ona twathurana nĩ kũga kũthurana mũndũ acoke mũciĩ akie ga TV gake erorere macio mangĩ matokeo tweterere baadaye. Ũguo nĩguo kũhana kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga gũkinyĩria rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gwethana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩkĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire commission ya IEBC gũkũ aretwo Jane Gitonga. Nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nake nĩ amu gũkinyĩria rĩu tũtihotete kũnyitana nake, no nĩ tũkoretwo tũkĩmwetha mũthenya mũgima, no gũkiumana na mĩhang'o ũrĩa ĩhana agakorwo atekuoneka, no nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nake nĩgetha atũtarĩrie meharĩria hihi ma mũico mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kana gũgĩkinyĩria rũciũ rũcinĩ. No ũguo nĩguo kũhana rĩu ngwamba njokie mwaro kũrĩ we Windrose Studio. Thank you muno Haron Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maregariũra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Tũkwamba kũhũmũka o hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte na nginyagia ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ studio. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu o hothe bururi-ini wa Kenya, ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia. Boma Link Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako uria wiriragiria broti-ini yaku. Twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia. Nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori, tukagayana mbia iria iraingiria twarikia kwiriha, tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca. Ni undu wa uhoro makiria tucerere Sharp Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road, kana utuhurire thimu kugerera 0740 181818 kana 0711 676767. Boma Link Concepts. Dream it, own it. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Commissioner wa gĩcigo kĩa Nairobi Kang'ethe Thuku nake nĩarutĩte nĩarekereirie ndũmĩrĩri yake kũrĩ andĩki a mohoro akiuga meharĩria mothe ma gĩthurano thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩmarĩkĩrĩire, na toguo wiki ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie thĩinĩ wa o ceceni ya ũikia wa kura. Kwa niaba ya kamati ya usalama ya region, ningetaka kushukuru wakazi wa Nairobi kwa vile wali fanya wakati wa campaigns, walionyesha ukomavu na nidhamu ya hali ya juu wakati wa shughuli za campaign. Hatukupoteza mtu yoyote ama watu hawakuumizwa, na kwa hivyo mimi nasema ni heko kwao. La pili pia niwaulize kwamba kesho ni siku muhimu Ni siku kuu katika demokrasia ya nchi hii, na ningetaka kuuliza watu waamuke mapema, waende wapige kura zao, kisha waende katika manyumba zao. Vile walionyesha ukomavu na nidhamu wakati wa campaign, hata kesho tunatarajia wao waonyeshe hali ya ukomavu kama hiyo. La pili, ningetaka kusema hivi, hatungetaka watu waende katika polling centers alafu waseme kwamba wanachunga kura zao. Kazi ya kuchunga kura ni ya IEBC na wale watu kutoka security sector ndio watakuwa na hiyo kazi. Na kwa hivyo pia ningetaka kuonya wahuni wa kisiasa ama magenge ya uhalifu, wahalifu, kwamba wasijaribu kuvuruga amani ama wasijaribu kuvuruga wale watu wamepiga laini waende wapige kura. Kwa hivyo tumejipanga vizuri katika polling station zote. Tutakuwa na askari wawili kwa polling station na katika polling center, kwa sababu tunajua kuna polling centers na polling station nyingi, tutakuwa na hawa maofisa wengi katika vituo hizo. Na kwa hivyo tuwauliza watu wapige kura kisha waende nyumbani. Pia niseme katika shughuli za kawaida, shughuli za kawaida zitaendelea kawaida. Uchukuzi, hali ya uchukuzi itakuwa ya kawaida, masoko itafunguliwa kawaida, na wale ambao wangetaka kwenda katika kazi zao pia watakubaliwa waende kazi zao za kawaida. Ihinda rĩrĩ tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũthiĩ na mbere na ndereti ya meharĩrĩria ma gĩthurano. Thengi mũno Winrose Wangui, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka matũra-inĩ, na kuo gũkũ studio tũgagũteithĩrĩria gũthathaũra kana gũtanuka ndũmĩrĩri iria ciothe irarekererio nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa meharĩrĩria marathiĩ na mbere. Wakiri, tũtanathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ, tũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano icio cia kanjũ nĩ commission ya IEBC kaunti-inĩ cia Mombatha na Kakamega, na kĩũria nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president no ahũthĩre gũkanjwo kũu arĩ ũndũ ũngĩhũthĩka igoti-inĩ, gũthiĩ igoti-inĩ auge kũrĩ andũ magire kwĩyumĩria gũka kũnjikĩria kura niĩ kumana na gũkanjwo kwa ithurano thĩinĩ wa kaunti ici cierĩ cia Kakamega na Mombatha. Ũndũ ũcio no ũhũthĩke gũtwara cira igoti-inĩ? Wa mbere no mũhaka tũmenye atĩ igoti rĩrira na kĩndũ twĩtaga IFLAC, issues, fact, law, analysis na conclusion. Tũcoke tũmenye ũkĩ approach igoti rĩothe rĩrĩa High Court, Court of Appeal kana Supreme Court, he iria ũtwaraga cirĩ ground, na igoti ĩkamba kũthũrima yone kana nĩ ground nginyanĩru ya gũthikĩrĩrio. No mũhaka tũmenye atĩ ndũngĩtwara turnout ĩrĩ ground, no ũtware ũrĩa gwathiĩ na mbere kũringana na hihi na IEBC na kambuni ĩrĩa ya Greece ya gũcabithia ballot ĩrĩa ĩtagwo LICO, ĩrĩ one of the illegalities iria cia happen, na ndũngĩhota gũtwara atĩ uge atĩ nĩ yahotire kũrũgamia kĩndũ gĩgwĩtwo turnout, tondũ o kĩhonge gĩa gĩthurano gĩkĩ kĩratiritwo kĩngũranire. Ũrĩa andũ mareyumĩria gũka ũhoro wa gĩtĩ gĩa president na kĩa governor na kĩa MCA na kĩrĩa kĩngĩ nĩ tofauti. Koguo ndũngiuga atĩ kũrũgamio gwa kĩhonge kĩmwe gĩa gĩthurano nĩ kĩa affect turnout yaku. Koguo mũndũ no athiĩ igoti-inĩ athiĩte kũmĩtũmĩra hihi ĩrĩ irregularity kana illegality, na ndũngĩgĩthiĩ kũmĩhũthĩra atĩ ũkiuga atĩ nĩ yahotire kũ affect turnout yaku ya gĩthurano. Meharĩria, kwa maoni maku, meharĩria rita rĩrĩ ma commission ya IEBC ũngĩmahe marks ta cigana ũguo? Meharĩria for the last 1 week nĩ makoretwo me mega. Nĩ kũririkana IEBC nĩ ĩrambĩte gũte mwĩhoko wa Akenya tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ma andũ arĩa atatũ a kuma Venezuela, Marĩa makuruhanagio na kambuni ĩrĩa ĩgahũthĩka kũmemerekia maumĩrĩra ma ĩno ya Smartmatic. Smartmatic, Na rĩu kũringana na wiki ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na kuma mahota kũhohoreria mbara yao gatagatĩ kao na NPS, National Police Service, nĩ makoretwo na mehereria mega, na ũkona nginya ballot nĩ cirahota gũkinya Kenya, distribution nĩ ĩthiĩte wega, tiga hihi gathĩna kau keyumĩria ka Mombatha na Kakamega na other cases iria tũngiuga nĩ isolated cases. No tuge preparation ya meharĩria maya nĩ mega, na ũrĩa njugire tondũ wa cira wa 2017, no mũhaka IEBC ĩ work overboard na ĩtigĩrĩre process ĩno ndĩrĩ na ũcuke. Harĩ ũmwe wa maũndũ marĩa IEBC ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ũrahĩnga meharĩrĩria maya, ĩkoretwo ĩkiuga meharĩrĩria maya no makorwo marĩ megega gũkĩra ũrĩa marahanaga, na harĩ ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria mũingĩ kũmenyithio kana gũthomithio igũrũ rĩgiĩ meharĩrĩria ma ũhoro wĩgiĩ gũikia kura, ũrĩa mũikia wa kura agĩrĩire, marũri marĩa agĩrĩire gwĩkĩra iratathi-inĩ rĩa gũikia kura, gĩthomo thĩinĩ wa ceceni cia TV, ceceni cia radio. IEBC ĩkoretwo ĩkiuga rĩmwe nĩ ĩhĩngĩceka kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩremwo nĩ gwĩka ũguo kumana na mbeca iria makoretwo makĩgaĩrwo budget-inĩ ya bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩgarũrwo atĩa nĩgetha IEBC ĩtige kũimwo mbeca mwena ũmwe iria marabatara, no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũrenda matabanie meharĩrie mothe na njĩra ya waragania na njĩra ndikĩru na gĩthurano gĩtigakorwo na thĩna? Wa mbere, nĩ wega tũgwete atĩ gĩthurano kĩa bũrũri wa Kenya nĩ kĩna goro mũno, tondũ nĩ ũrona kĩrahutĩrĩria kĩndũ 40 billion. Nĩ gĩthurano very expensive, na gĩkoretwo kĩ expensive kana kĩna goro tondũ tũtihotete gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo trust gatagatĩ gaitũ na IEBC. Ũngĩrora bũrũri wa America, arĩa mabuataga geopolitics ta ithuĩ, nĩ atĩ nginya he gũikia kura gwĩtagwo mail voting, atĩ wĩ wabici yaku no ũthiĩ na ũikie kura yaku, either ũmĩtũme kana ũikie online ĩhote gũtarwo, na gũgakorwo kwĩna trust. Woka bũrũri wa Kenya gũtikoragwo na trust, na gũkorwo kũu kana kwaga kũu gwa trust nĩ gũtũmaga gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ very very expensive. Ona nĩkĩo kĩa mbere na nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩ goro mũno kĩrĩ gĩthurano-inĩ. Kĩrĩ goro mũno. Na ũngĩririkana, one of the issues ĩrĩa tuga bone of contention thĩinĩ wa Supreme Court 2017 yarĩ atĩ ballot citiarĩ na kĩrĩa twĩtaga security features. Koguo kũmaanisha tondũ wa kwaga gũkorwo tũtirĩ nginya na trust, ĩrabidi nginya IEBC ĩthiĩ over cost nĩguo ĩtigĩrĩre nĩ yekĩra security features harĩ ballot citũ. Wakĩrĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ IEBC ndĩnahota gwĩka voter education ũrĩa kwagĩrĩire harĩ kĩwango kĩrĩa kĩega, tondũ nĩ ũkũririkana namba hihi ĩrĩa nene ya Kenya nĩ ĩrĩa tuga illiterate, hihi matirĩ na ũhoti wa kũmenya maũndũ mamwe. Na ũmenye atĩ vote nĩ maita merĩ, he ĩrĩa electronic kana ĩrĩa tugaga digital, na he ĩrĩa tugaga manual. Gũikia kura nĩ manual, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waihũria na Karatathi kau na karamu karamu, na wathiĩ waikia box-inĩ ĩyo nĩ manual. Ĩrĩa ĩrĩho no identification, ĩrĩa tuga transmission. Koguo nginya IEBC ndĩnahota nginya ũmũthĩ, na arĩa nginya mahotire kwĩrorera assimilation kana ũrĩa mũndũ akinya kituo-inĩ agathiĩ, nginya ũmũthĩ IEBC ndĩahotire gũkinyia information ĩyo nginya matũra-inĩ, wathiĩ ũgeka atĩa. Ũngĩrongoreria ta rĩu ũmenye, he ũndũ ũmwe akenya makwenda mamenye, ũkĩnengerwo ballot paper ũrĩa kũnjagwo, no mwaka ũtigĩrĩre ballot paper ĩyo nĩ hũre mũhũri wa IEBC, na mũhũri ũguo wa IEBC agĩrĩirwo gũcoka ĩhũre kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo counterfoil. Koguo akenya Karatathi gaka atarũra karatathi gaku karĩa ũkũhũthĩra, ĩĩ, no mwaka kabuku-inĩ akahũre kau akahũra mũhũri hau. Akahũre mũhũri, na Kenya matigĩre rũciũ nĩ ma confirm kana karatathi karĩa waheo Kena mũhũri. Kena mũhũri. Kahũragwo mũhũri na thutha. Ĩ, kahũragwo na mũhũri na thutha, ũrĩa gakũnjwo na ũrĩa kanyitwo, gacoka rĩu gakũnjwo gakahũrwo mũhũri na thutha. Wakĩra IEBC ndĩnahota gũthomithia akenya atĩ o ballot ĩrĩ rangi wayo, na rangi ũcio wayo, ballot box ĩrĩ gĩkunĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩna rangi ũcio harĩa ũgaikia. Koguo rĩu nĩkĩo ũkoraga nginya akenya ona maheo hihi ũkoraga nginya marathiĩ gũikia ballot papers ballot box ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ũngĩrora mwaka wa 2017, he handũ hakinyire rejected vote kana kura iria cia kũregwo cikĩhana tarĩ cio nyingĩ kũrĩ nginya namba 3. Koguo maũndũ maya mothe ma contributirwo nĩ kĩndũ twĩtaga poor voter education harĩ andũ magwĩtwo IEBC, kĩrĩa hihi marauga ĩraumania na hihi gũkorwo matarĩ mbeca, no mwaka mamenye atĩ gĩthurano kĩa Kenya nĩ gĩthurano very expensive. Koguo ndiũĩ kana mũkenya harĩa arĩ no ende hi kũigua compromise ya gĩthurano kĩongererwo mbeca iria nĩ mbeca ciake, nĩguo hihi nake ahote kũhota gũka gũthomithio maũndũ maya mothe ma gĩthurano na gũikia kura. Thank you mũno wakiri, nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, kuma gĩturwa kĩa MCA kwambata ũguo nginya gĩturwa kĩa president, marĩa mothe mekwĩyumĩria hatarĩ rũtanganja tũkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kwa Inooro TV. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, tũcokererie na mohoro, tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo na ũrĩa meharĩrie marathiĩ na mbere, tũcoke tũcokererie na ndereti itũ. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ewe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Kambuni ĩno itũ amwanjirie mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa kĩng'ũki gĩa corona. Mbere ĩyo twarutaga wĩra wa gũthondeka hama mĩthemba yothe ya tents, na nĩ mũkiũĩ rĩrĩa gwokire kĩng'ũki kĩu kĩa covid, wĩra wa events na wa hema wothe nĩ warũgamire. The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ewe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena, campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku nĩ reke twambe tũrore mohoro marĩa tũrĩ namo na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Commissioner wa county ya Nairobi Kang'ethe Thuku augĩte atĩ meharĩria mothe ma gĩthurano ceceni-inĩ ciothe cia gũikĩria kura nĩ marĩkĩrĩire. Makĩria ũguo augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega nĩgetha mũthenya wa rũciũ gĩthurano gĩkanjĩrĩria ta ũrĩa commission ya IEBC ĩkĩbangĩire ceceni cia gũikĩria kura ikĩhingũrwo thinacara cia rũcinĩ. Kwa niaba ya kamati ya usalama ya region, ningetaka kushukuru wakaazi wa Nairobi kwa vile walifanya wakati wa campaigns, walionyesha ukomavu na nidhamu ya hali ya juu wakati wa shughuli za campaign. Hatukupoteza mtu yoyote ama watu hawakuumizwa, na kwa hivyo mimi nasema ni heko kwao. La pili pia niwaulize kwamba kesho ni siku muhimu, ni siku kuu katika demokrasia ya nchi hii, na ningetaka kuuliza watu waamuke mapema, waende wapige kura zao, kisha waende katika manyumba zao. Vile walionyesha ukomavu na nidhamu wakati wa campaign, hata kesho tunatarajia wao waonyeshe hali ya ukomavu kama hiyo. La pili ningetaka kusema hivi, hatungetaka watu waende katika polling centers alafu waseme kwamba wanachunga kura zao. Kazi ya kuchunga kura ni ya IEBC na wale watu kutoka security sector ndio watakuwa na hiyo kazi. Na kwa hivyo pia ningetaka kuonya wahuni wa kisiasa ama magenge ya uhalifu, wahalifu, kwamba wasijaribu kuvuruga amani ama wasijaribu kuvuruga wale watu wamepiga laini waende wapige kura. Kwa hivyo tumejipanga vizuri katika polling station zote. Tutakuwa na askari wawili kwa polling station, na katika polling center, kwa sababu tunajua kuna polling centers na polling station nyingi, tutakuwa na hawa maofisa wengi katika vituo hizo. Na kwa hivyo tuwauliza watu wapige kura kisha waende nyumbani. Pia niseme katika shughuli za kawaida, shughuli za kawaida zitaendelea kawaida. Uchukuzi, hali ya uchukuzi itakuwa ya kawaida, masoko itafunguliwa kawaida, na wale ambao wangetaka kwenda katika kazi zao pia watakubaliwa waende kazi zao za kawaida. Vile vile tumesema kwamba watu hawatakusanyika katika barabara za mji huu. Hatutakubali watu wakusanyike, Hatutakubali watu waumize watu, na kwa hivyo niseme kwamba kama kamati ya usalama sisi tumejipanga katika hali hiyo. Na kwa hivyo nataka kushukuru vile tumekuwa na nyinyi wakazi wa Nairobi kama siku za kawaida wakati wa kampeni, tuonyeshe hiyo hali ya nidhamu na ukomavu ili sasa situmalize shughuli hii na tungojee matokeo. Asanteni sana. Kũngĩ nakuo mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati nĩ anĩrĩire gũtĩrio gwa ithurano cia ũgavana kaunti-inĩ ya Mombatha na Kakamega thutha wa maratathi ma kura iturwa-inĩ icio cierĩ gũcabithio na mahĩtia. Akĩaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Chebukati augĩte mbica cia ahũranĩri hamwe na marĩtwa mao matinacabithio ũrĩa kwagĩrĩire. Chebukati oho augĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire guothe bũrũri-inĩ, oho akĩũria Kenya gũkĩyumĩria kwa ũingĩ gũikia kura. Wish to bring to your attention an incident that happened this morning in Moyale constituency, Marsabit County, where a KIMS kit for Orani Primary School polling station code number 0100 450 226 017 7102 was reported missing. The KIMS kit code is 0100 450 226 07102 was reported missing. The loss was discovered when the KIMS kits were being charged before deployment to the polling stations. The incident has been reported to Moyale Police Station and investigations into the loss is ongoing. The Commission has blacklisted and replaced the missing KIMS kit. Any activity or data that may originate from the missing kit will be flagged and isolated from the system. Ambunge arĩa makũingĩra ũtongoria-inĩ thutha wa gĩthurano gĩkĩ tũraroka matigakorwo na hinya wa kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Kũringana na